Ministry ya mititu na maria maturigicĩirie nĩ ĩrũmĩte kĩni kũgitĩra mĩtĩ kuona ihinda rĩrĩ makĩria ma eka mirioni 25 cia mĩtitũ nĩ cianangĩtwo. Nĩguo kũhũrana na wanangi ũyũ, Minister wa mĩtitũ na maria maturigicĩirie Aden Duale akĩarĩ mwena wa Londiani kaunti-inĩ ya Kericho nĩ arũgamĩtie wendia wa mĩtĩ na mbaũ nja wa bũrũri. And you must sell to Kenyan companies and sawmillers and investors who have invested in that industry. And you cannot sell to brokers, to cartels. Rĩanĩrĩra rĩrĩ ũkĩte matukũ manini thutha wa Duale kũrũgamia thogora ya mĩnyua maĩ ĩrĩa ĩrendagio bũrũri-inĩ wa China makĩria ĩtarĩ mĩkũrũ. Huwezi kutoa container zaidi ya 3,000 ya vinia unapeleka China, unafanya value addition, unarudisha hapa kwetu tununue kwako kama marine boats or other boats ya kutengeneza manyumba. Hiyo container karibu 3,000 kwa mwezi 3, ati mimi naambiwa wamelipa duty ambaye hata haifiki 20 million. Rĩu akĩhithũria onjoria kuma bũrũri ũcio makoretwo makĩenda oe ihaki. Nilikuwa majority leader. Sasa mimi sichukui pesa kidogo. No. Please. Chinese, I saw a Chinese man telling me, oh, yuko maneno hapa. Mimi nataka niambie, mimi sitaki pesa. Mimi nataka kufanya kazi. So Alex, no, usitoe no objection letter. Ukitoa no objection letter, then you also resign. Na nĩguo kũrehe waragania thogora-inĩ ya wendia wa mĩtĩ kũgerera rũhonge rwa KFS, Duale ningĩ nĩ arũgamĩtie ũheani wa kandarathi kũrĩ ene ithĩi cia mbaũ matathũrimĩtwo na kũrũmĩrĩra watho. And from today, nataka musikie wale ambaye wanatafutanga barua ya something called allocation. There will be no direct allocation of commercial plantations in Kenya. Mĩtaratara ĩno ĩgathĩkĩtwo nĩguo kũhukia ungumania wa thogora ya mĩtĩ ĩrĩa minister oigĩte ĩkoretwo ĩkĩguna gĩkundi kĩnini kĩa onjoria handũ kũguna a Kenya othe. Commercial plantation, which is about 150,000 hectares. If they want to sell that plantation, condition number 1, Alex and your team, you must comply with the PFM Act. You are an accounting officer. Maya magĩthiaga na mbere, Duale nĩ arutĩte mũkana wa gũbuta arangĩri a mĩtitũ arĩa maranyitanĩra na tũrĩa nĩme tũrĩa tũkoretwo tũgĩcina makara gũtema mĩtĩ gatagatĩ ka wanangi ũngĩ wa mĩtitũ. Tunakulipa mishahara, lakini umeamua unataka kuchukua mishahara kwa kupatia watu ruhusa ya kuchoma makaa. I have already given instruction to Alex, and he has done that to his commander, to the PS. You don't even take him through disciplinary. You sack him, he goes home. Kameme TV gĩkũhe ũhoro Gĩtaũ, Njĩta Gĩtaũ wa Wanjikũ.